Nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩrarumirwo arĩa othe marateithĩrĩria harĩ kũhagũka kwa mĩtugo ya arutwo mathukuru-inĩ makĩria ma sekondarĩ nĩ athuri a kĩama kĩa Njuri Ncheke kaunti-inĩ ya Meru. Thutha wa kũhithũka ona mathukuru maingĩ maracinwo nĩ ũndũ wa arutwo gwakĩrĩrio nĩ andũ kĩũmbe. Makĩaria thutha wa igongona rĩu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Stephen Mucheke, athuri acio nĩ morĩtie gũcokio kwa mũtaratara wa kũhũra arutwo mathukuru-inĩ, rita rĩrĩ arutwo makĩhũrwo nĩ aciari ao manyitekana na mahĩtia. Ile kiboko ilikuwa punishment wa watoto kidogo, sio kupiga na mbao ama ile kijiti kubwa. Afadhali waangalie irudi tena, kwa sababu discipline ikikosa nyumbani hata kijiti kiboko kidogo. Hii nidhamu ya kuambia watoto na mdomo, na tena wengine sio watoto, ni watu wazima, haitoshe peke yake. Kwa hivyo ikiwezekana hata mzazi aambiwa aitwa hata achape hiyo mtoto yeye mwenyewe. Ningĩ nĩ maugĩte matigũtigwo na thutha harĩ mbara ya gũcokia riri mathukuru-inĩ, makiuga nĩ maratiga kĩrumi kũrĩ mũndũ wothe ũkũnyita itemi harĩ gũthing'ĩrĩria arutwo kũgoma na gũcina thukuru igũrũ rĩa gũtunywo kana kũimwo tenda cia gũtwara indo mathukuru-inĩ. Tumeangalia tukaona inaweza kuwa sio watoto peke yake, kunaweza kuwa kuna watu wengine ambaye ni majirani, ambaye ni watu pengine kutoka mbali wanachochea ndio masule ya chomwe. Tunasema hata wale wanachoma igembe tunalaani, hata wale wanachoma imenti tunalaani, hata wale wanachoma Gikuyu tunalaani, hata wale wanazaani Kisumu tunalaani, hata wale wanasoma Kisii no makaite ciĩko icio gũkorwo igĩkuithia aciari mũrigo mũritũ rĩrĩa arutwo macoka mĩciĩ-inĩ igũrũ rĩa mĩgomo, kuona marakorwo makĩhinyĩrĩrĩka harĩ gũtigĩra maũndũ mangĩ marĩa mareka matinakwama. Hii watu kunaweza kuwa iko mtu anapika madhabu ya pesa, akasema watoto wakisoma, kwa sababu serikali inasema hakusaidia wazee, akapika madhabu akasema hii zule iko na vijana kama ni 80 au 90, akahesabu akaona nitawaambia walete kila mchaji alete 500 ya skuli. Na hiyo mtu ameketi anapika madhabu, anaona nitachukua 1,000,000 nyumba sule niseme 1,000,000 ingine. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maroririe arĩa othe manyitĩte itemi harĩ mĩaki ĩyo gwĩkinyia mbere ya kanjũ ĩyo nĩguo mehererio kĩrumi kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.